mumemereki onake wigatu ya aya nagwa mwena wa studio siwe muthikiria na mokire mwena ucio no nyitireire mwano mwena ucio aya na ile kama kawaida gorogea tatu kama ibada tatu kama lunch breakfast and dinner tatu za kuambiana welcome mutina mialia mei give out wajini akinyite kodugo kuna badi yake na goro gituligithiria moto kama pasi au sio twende kazi very fast halina jambo yes welcome kutoka Mkinyai. Mwakinya mwana wa Mkinyai sema pita mwana kutoka Mkinyai na mitaboe na tena tagoza ituraje na wetu tira kuigwa account yana ikunu mwana wa Mkinyai. Wacha itaangaliwa saa huu. Useme pita mwana kutoka Mkinyai yeye kama master the king. Welcome kahawa master. Ona nzuri. Kia mami. Ingine moja alafu ingine moja ya mudhia. Tuigire director. Hello Inora jambo. Welcome. Chotige amuthungu okuhiha ngogoyo susu ari na riritawe na riu ni bagithirire Dogo thandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Dogo thandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu katika harakati ya kujaribu mitambo kugalia the band itu tia kene na gufadha bugu cyo Kenya mwichi rehe na tukuhigicana nawe kiri kwa munya wao mulo nya wao mulo turaruguria rwero rwa murogeto Paul Wajeni wachiba kia mami Wajeni brothers baila carito Igwe. Siama ito. Aya mweka gawe. Uria. Munga siko. Haya basi kama mitambo iko sawa sawa mdogo tufuna bugu wa ojire jora guko gunego manya mitambo sawa sawa tuko fiti thank you rodo waro igwa onaku dole waro igwa onaku kumalira washialiro turarugoria muthenya wa umuthi mwena wa Facebook page ya Inoro tuko live tunashare muturarekereria rodo dagika oro ino nerero mdogo tofa Wajeni 20 into 3 4 5 twende kazi Wajeni ni demo Kenya. Moto kama pasi inachezwa mara ya kwanza hapa hii. Ya mami. No. Lede twaro igira na roho nedo mu studio. Kama kila tulini. Yendire mukavira, tiende mu Kenya, kuma mauti Kenya. Tiende mu Kenya, kuma mauti Kenya. Waugaire wake, tonge ikarete hamwe. Akuria mundu ikaire, rekwa tule na thayo. Akuria mundu ikaire, rekwa tule na thayo. Kenya dorere motebari ororere rokibo kaunti-ine yaruo na mwekera mihaka kaunti-ine yaruo na mwekera mihaka Waugaire wake tungikarite hamwe akuria mundu ikaire arekwa tule na thayo akuria mundu ikaire arekwa tule na thayo Mudeisma Mwena musai Umenya murituke Niwe diwangai Kugendolere nyinge Agesiga Kenya Agesitwa wa Kenya Nitwa Kei Kenya Agesitwa Kenya Nitwa Kei Kenya Waugaire wake Tonge ikarite hamwe Akuria mundu ikaire Arekwa tule na thayo Akuria mundu ikaire Arekwa tule na thayo Mwangi wa Mercedes Niwe igoro
Toria ninywe toya urumwe witu mutugayanagia nigetha mwitongie tutule na thina nigetha mwitongie tutule na thina Wamugaire wake tungeikarite hamwe makuria mundu ikaiya rekwa tule na thayo makuria mundu ikaiya rekwa tule na thayo My friend Nyumba nene ya mumi Mwagire wiguano Mukihana nyoni Ikenagio nikiroe Kaga bata wa muti Ikenagio nikiroe Kaga bata wa muti Waugaire wake tungeikarite hamwe makuria mundu ikairia rekwa tule na thayo makuria mundu ikairia rekwa tule na thayo Mwana gaitu Iyo ngatohorosio Wa Jim Brothers Nuwanirize Ajarajo Narija Ingatire muzungu tutiegaie wothe Nikumenya nduriri Ninyingi si Kenya nitwake Kenya Ninyingi si Kenya nitwake Kenya Wahugaire wake tungeikarite hamwe Makuhuria mundu ikaiya rekwa tule na thayo Makuhuria mundu ikaiya rekwa tule na thayo Asante wega wewe kiamami. Karibu sana. Asante sana. Akire thayo. Ni gai. Yes. Hii ni moto baba. Asante. Atirutigwete onaku. Ni goko niko kwa mbere. Wow. Ona matu makwa. Yes. Matake maruigwa. One hu. Ndaruigwira goko. Asante. Ndi mu Kenya. Good one. Ni rwega ni ruhoreru. Asante. Ona rikuria live ari kuria mwana wa YouTube. Yeah. Karibu sana tukugwetereine. Thank you. Ruturigithirie ruru na ingi nyingi cia kutoru ni juizi na kuaga moto tena sana. Asante sana. Hebu nipigie gitaa nisikie, nipigie. Kunya gitaa. Hebu kana tabu hore marefeta, hore marefeta ngure. Haya. Nipigie piano nisikie. Haya basi gitaa ikuje. Haya, tusikie mic yako Faulu. Yeni niitire ko Faulu wa Ajini. Good one. Na rwibonero uma ni ruo ru. Asante. Mundu wa be kurukira onia. Yes. Jomo wa Nyathira. Twende nayo. Jomo. Gaigikite. Nenda nyomo. No. Ule ingwe. Nandai. Thank you. Riboro kule kwetu tu. Asante wega. Tuligidhie mwako tena nayo hadi tamati tu live na Facebook page ya Inoro kushare. Tunashare, tuna like. Alafu comment yo the kwa gitabra kama kile live na Facebook page ya Inoro FM ndo mnajo mwanya dhira for pageni. Asante wega. Na ori ni gojiri na kiadona live. Haya nini kinakosa? Naisikia kiki. Drama igwa. Wala fe drama igwa vile. Yeah, nayasikia mimi. Hebu tuende piga. Meigoro. Marefe meigoro. Haya. Tuende gitaa tusikie gitaa. Gitaa ipande. Pandisha gitaa kidogo. Cheza piano. Hebu punguza piano kidogo. Tulia piano tusikie gitaa. Ipande. Mani sababu niko na hizi naziongea. Iko sawa. Ipande. Haya basi. Turagalia mitambo tuko tukigira na thini wa mwango. Zina bonga. Unaisha monitor na shi. Alea makire live mwana wa Facebook page ya Inoro. Asante wega akoge mutabura nyona mutu Julia wothaya mutu terikimani kaende sana buda wama isonge luse wa boy degwa wanyandarwa twende naye LJ anasema iende hadi tamati. Haya basi
Hapo. Okay, tuko hinyete. Tusikie. Hapo iko sawa. Hapo. Iko sawa. Good one. Thank you. Ni wako utahutia fala bogu wetire mundu ateki kwa ndro na mundu wako monitora. Basi pole sana brother yangu. Olivia kifanyaje na jamaa, tunagojea fahamu tena sana Kingori Bugwero. Ajira jamaa iko sawa tena sana, mitambo iko fiti Kingori. Kilima na wadhaya. Nipe yangu basi, nimepoteza yangu. Good, imekuja sasa. Yako iko wapi? Unasikia? Twende. Punguza marefe Father Bugwa. Punguza marefe. Haya, punguza tena. Sawa. Haya basi. Keyboard cheza, tunaisikia, sisi tunaisikia hapa. Haya. Kulirikanie kwana toriganeiro niendire mukavira niende mukenya kuma mauti Kenya, niende mukenya kuma mauti Kenya. Waugaire wake tonge ikarete amwe. Kuna kitu inatoka Father Bugwa. Hakuna kitu inatoka, hiyo mic yake bado hatuipati vilivyo. Haya, twende tena tusikie, tujaribu twende. Imwaugaire wake tonge ikarete amwe. Goro ero tutikwendaro. Akure muda ikaire arekwa tore na thayo. Akure muda ikaire arekwa tore na thayo. Tumonite sasa tusikie. Endo monite ile side nyingine. Ama masikio imepotea. Mitikisiwi. Atongoria ni inywe toya urumwe wito. Mutu gaya nagia. Nigetha mwitokie tuture na thina. Nigetha mwitokie tuture na thina. Waugaire wake tunge ikarete amwe. Togoro na itherero tutikwendaro. Akuria muda ikaire arekwa ture na thayo. Akuria muda ikaire arekwa ture na thayo. Ibedi wangai kugendorere nyinge agesiga Kenya, agesitwa Kenya, nitwa Kenya. Nitwa Kenya. Waugaire wake tunge ikarete amwe. Akuria muda ikaire arekwa ture na thayo. Akuria muda ikaire arekwa ture na thayo. Kulirikanie kwana toriganeiro niendire mukavira niende mukenya kuma mauti Kenya, niende mukenya kuma mauti Kenya. Waugaire wake tunge ikarete amwe. Uguru na itherero tutikwendaro. Okuria muda ikaire arekwa ture na thayo. Okuria muda ikaire arekwa ture na thayo.
wandikirwo wira muciĩ ũyũ waku nĩ mũthuri gwa ithe wa Wanjirũ akĩnjĩra ndorage mahiũ make nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithe cirwo atĩ nĩ rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte ithe cirwo atĩ nĩ rĩake. Asante sana Daniel Thorojo rajia tuhe mumuno jumakiria tunakupata London Kiria Daris Damaris wa Boja Jomone nako abeka wajena thank you Bonnie Young, how are you doing? Muthuri gwa nĩ mwerũ niĩ ndĩ mũirũ na nĩ mũraihu na niĩ ndĩ mũkuhĩ ũngĩgaciara kana kaireta niĩ na Jomo nĩ agacanũka nĩ mũcheze na Jomo nĩ agacanũka nĩ mũcheze ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithe cirwo atĩ nĩ rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte ithe cirwo atĩ nĩ rĩake. Asante wega Ruth James kaende tena sana, congratulations muda wetu wa Ruaji na jaribu hiyo moto kabisa, hiyo ni tamu iende TV, thank you. Maundu maya mothe niwe mwene ni wambĩrĩirie wanao ndandĩkwo mũthuri gwathiĩ wĩra kanjia ithako kũhutahutia nderu na gĩthũri kũhutahutia nderu na gĩthũri ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithe cirwo atĩ nĩ rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte ithe cirwo atĩ nĩ rĩake Ida nayo twakana Samuegai Edu wagakera Ikoyo nĩgire atĩ nĩ mathanwa merĩ marĩ kĩndo kĩmwe no makomoranie Shiro nĩngwendete na ndiga gũtiga we nĩwe kĩhehenji kĩa ngorano yakwa we nĩwe kĩhehenji kĩa ngorano yakwa Shiro nĩngwendete Pau nĩngwendete mũciĩ ũrĩ na wendo nĩ ũrĩ wĩiguithanio mũciĩ ũrĩ na wendo nĩ ũrĩ wĩiguithanio. Asante wega, thank you. Rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ Shiro tiga kũmakaga wendo waku baby ndingĩnenera ũngĩ oyagĩra Ngai nĩngwanjikaragie tũthũkie twa mĩciĩ tũtikana nyone tũthũkie twa mĩciĩ tũtikana nyone Shiro nĩkwendete Pau nĩkwendete mũciĩ ũrĩ na wendo nĩ ũrĩ wĩiguithanio mũciĩ ũrĩ na wendo nĩ ũrĩ wĩiguithanio niĩ Shiro nĩkwendete Pau nĩkwendete mũciĩ ũrĩ na wendo nĩ ũrĩ wĩiguithanio mũciĩ ũrĩ na wendo nĩ ũrĩ wĩiguithanio. Asante wega, tukisonga nayo hadi tamati iko fiti tena sana. Inasonga bilivi, inatoka nje safi, inatoka nje iko safi, nje iko safi. Haya muda wetu amelifu wagoi ajaja bote hamwe wega tawega. Asante wega. Ndĩ mwĩre nĩ atwĩciragia ũthũ wa ngoro citũ no ritũ nĩ amenyaga mũndũ ũrĩa nĩ mũritũ we nĩoĩ kũthaũthia watho mũthũ watho wa thabu Mwathani Jesũ aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ othe twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake. Asante wega Ruth James. Olivia Kefasolo gitunuwa manyanajira Jomo iko tena sana gotia wafanyikazi wote wa Shoppers Pride Nyahururu aza mwena wale muru masia mukira shito tumenda timu na makiria iria wathoria munene muno ni uriku akiuga watho wa Ngai wathe okuitwo ni wendo koro
wendo agacĩra tũtuĩka ciana cia Ngai mathomotho athabu Mwathani Jesũ aigire nĩ wendo na twende Ngai no titothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no titothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Asante wega, ndio hiyo sasa. Basi idhaa rĩa mbere rĩhĩtũkĩtie dakika 37 ũgũcagũrĩtanĩcia ya kwĩna MC Moto na Inoro FM. Twende naye, penda nyinyi tena sana. Gũtirĩ kuoneka ũngĩ wanarutana ta Jesũ mũheani bakĩrĩrana nĩyo itho cia igũrũ. Ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩheanaga mwĩhoko athomotho athabu Mwathani Jesũ aigire nĩ wendo na twende Ngai no titothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no titothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Asante wega, thank you. Igwa ate jamoro afaro ruru wetagwa ndi mu Kenya. Ina dakika 12 kuma Roma tibe rahora. Okay, esa karaja wakire gwa Cairo, thank you. Mwena wa ituramiro Susana wa mairo ithano. Special dedication to who? To all single mothers. Wali ni mesi o single. Yimoire tuyo na watuika ni unaruta wĩra wa biacara endagia merumba thini tambauke ngoria kĩũria ithe gũkũ ti Maragwa kũrĩa njiguaga ngumo nene airĩtu a gũkũ Maragwa tũtae mathomeire kwendia marigũ amotige kwanĩrĩra bata no ciringi no atigwo mahũmũgima kabande tambauke ndagũthaitha gĩtagwo mũkaramani ndĩrathiĩ Gĩthĩga gwetha mũiki ndakũria na gĩtĩo kana wenda ũtuĩke wakwa tiga kwenderia mũndũ ũngĩ hema cio mangĩ na niĩ ngũre tondũ makena yakũra tũtione ngĩ agũtũinũkia tiga kuga wĩna ciana icio ciaku mbere nĩcio ndĩrenda mũno nyambĩrĩrie gwĩtwo baba ĩndĩ o mũnini kayũriganĩirwo ciana cia kũhika na nyina cituĩkaga thamaki kayũrenda kũndigithia mũnyaka Ngai ahete aica mathiĩ tiga ithako tiga kuga wĩna ciana no rĩ mũkũrũ ndĩna mũnyaka tena no mĩaka 2 nyendi airĩtu ndĩ mũnyaka ta thegi aya airĩtu ngũrera mumo wĩitage mata na cihĩ ngũthomithia ituĩke itugĩ ciakwa. Oye no Ngai tiga kuga wĩna ciana icio ciaku mbere nĩcio ndĩrenda mũno nyambĩrĩrie gwĩtwo baba ĩndĩ o mũnini kayũriganĩirwo ciana cia kũhika na nyina cituĩkaga thamaki kayũrenda kũndigithia mũnyaka Ngai ahete aica mathiĩ tiga ithako tiga kuga wĩna ciana no rĩ mũkũrũ ndĩna mũnyaka tena no mĩaka 2 nyendi airĩtu ndĩ mũnyaka ta thegi aya airĩtu ngũrera mumo wĩitage mata na ciĩ gũthomithia ituĩke itugĩ ciakwa. atia mwas ajadi mĩtambo-inĩ mũno makĩria Jomo gĩthire mũndũ gwĩtwo Werũ wa Icangai akĩrĩ harĩa mwena ha Mwangi. Gĩthire John gĩtĩma kĩrĩ mwena wa Kĩbaũ-inĩ Kariba Kabogo. Aya mwĩkazini makĩajĩra Jomo twene naye hadi tamati kaba boy akĩja Jomo gĩthire mũndũ gwĩtwo wa Msou gĩthire mũndũ ũmwe Dani Wadu. Thank you so much. Iguema rĩu arĩa gũtambũra nĩra makĩrĩ live ya Inoro FM. Ibogwa mũno gathũke nyita kĩbaũ gĩkĩ ngũtũme mũciĩ gwitũ na bakinya wĩra kamwana mena John marĩ na Elijah na matigatige rwathi moke mone thĩna nyone
gatio negaseni karia majiraga ndikaiketi korugo yeyai gakuite indo ciakwa gagatoro kongo ni ikangaria thika mwena wa Taribo na jina no kahora aje mugete wa Taribo twende nayo uwe twende igua sasa mesie mweri wa eri gathie Tanzania kuria ndandikitwo Dutha wa nduko inyage orera seni ngikoria kana twana twakwa no tugima gakijokeria atwana twakwa no tugima otiga wa irimu ataraigwa wega hau na hau gituma mateni gakarigitwo kumbe niyo yaribia wabera wa ishagai itheria murogitwo Mwangi tena sana mugathirimu ona togino pia salimika tena sana na Sherman Gitau kireko oriro ne gasago akejira jeni ne aroniro akiura igua oibeto thutha neni sania gatura matongoretio ni Karori Kamuru akangethe gasago akemoria kae mwathamano tukugacenia kimera ni nie ndathanite ati mainukiei ndo ciakwa ciothe gikagikoke guku Mwanza tuikarage twi amwe Maoge ike mutumia muthaka mutwaranite nake raia yonage mwega nowe maitho maku matingĩona thako ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake igua rĩu ingĩkorwo mĩũruta ya Ngondoni ũngĩigua ngoro yaku ta gĩthama nayo raia yona gĩkinyo kĩa iranage Jomo nĩagwĩrĩire igua nĩguo niĩ bakwa nĩ mwega tũgĩranagia nake kĩndũ onanga nĩ niĩ mũru oyayaya Maũngĩ ike mutumia muthaka mutwaranite nake raia yonage mwega nowe maitho maku matingĩona thako ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake ingĩkorwo mĩũruta ũrĩiguaga ngoro yaku ta ngĩthama nayo raia yonaga gĩkinyo kĩa iranage Paũlũ nĩagwĩrĩire iranage Paũlũ nĩagwĩrĩire igua sasa asigetagwo Paũlũ wa jeni tena kĩmuthenya wa ũmũthĩ Artist of the week Demo Kenya dakika na 13 na shihada wega thaa kenda idhaa itoka mbele ni kirere tunasonga nayo hivyo Kiware ngara mami ngoria tũngĩrora naku iya itikondo Ngai nawe mũnene Nathie Mombasa mami nathie gũthũkũma mami iya nathũkũma mami no Ngai no kagwitũ athuri atene mekũmathĩnjĩre mĩgumo-inĩ iya matitũire no tũthire kanitha-inĩ mweri wa ere mami tigua December mami iya ina mwaka wathira nĩ wathira Nenyuo gũcekaga mũhuko tondũ ndũkavorwo ndũkainũke magũrũ kwa eri Nenyuo andũ amerwo kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria kũu ĩya no mũgũka na mĩreta thiraga na ikeno Nenyuo Nyandarũa kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria kũu ĩya no mawaru na mboga itathiraga na ikeno ate what Nenyuo Mũrang'a kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria kũu ĩya no macani rĩrĩa marĩhĩtwo wega na ikeno kaude kwa Joy wa macharia mwatũkĩria kĩ ikeno na macani igua itukia bune besha theri tire ũru na mũndũ ithuĩ gitũ kĩa bundiki nĩ ngũmwĩra mũigue wega ĩya nĩ indo ciothe na kwaga heho mwĩrĩ na ikeno igua Nenyuo gĩcekaga mũhuko tondũ ndũkavorwo ndũkainũke magũrũ kwa ĩrĩ Twendaga ateana ndirikangĩ karĩa kanyendaga ndiakaheire ihinda karĩa wecirageria hatiri ũndũ mamucika gũthũngũthanĩo hau mamucika tũkunye wa ndĩndĩ twĩvĩre twisti ikũrũka naniĩ nyambate tũthũngũthe gũthũngũthanĩo hau mamucika tũkunye wa ndĩndĩ twĩvĩre twisti
ikoroka nani nyambate tothongothe Paulo Ajeni, thank you so much. Majamaa wote MC Rokwara, thank you. Sako free fire emoji. Adaute mama emoji ni odrasa bura. Aya murugo to Samuel Gashero alajira jabaya abali sawa. Kagenyi male thank you MC Rokwara rege Becky Bianchi, thank you. Eriki Kania. Iralotete hitirariokite akauga mohiki mothe macokero kaunti ya gwitu no ni chamani mwangi twahikiria ria mbere guthungutha niho hauma mushika tukunye wandindi twivire twisti ikoroka nani nyambate tuthunguthe guthungutha niho hauma mushika tukunye wandindi twivire twisti ikoroka nani nyambate tuthunguthe. Santa Vega. Angalia hapo sasa Baba Bugwa. Utaganiria ni kwa hora niria hiti magoro. Idio muko igwada ikagio Kenya sero ya kahuro. Natigete kamaro na diso nyanyuke buru bare. Bari na dasi ya gusagura muire turia muthaka no tari usangiri. Kanu muno gwito mukurima ciana ni ciarago no cia muthurio ucio ni rogano kaire tuga kenoko gatwikire bikira nyanyuki nyongi cigaga ni thio hakanite more twike na bato ndwari na mbia mweri mirongo iri na inya tukiro kigotini ya kiruta mewani agitubara ituri atiri kathirini na mukaramani mwaurana niki imuria kuhurana kisi kari urubo na hakimu tukiro tuinuke mahoya mamwaki wa githĩnji makinyire iguru Jumatatu kiroko koburo akijita kijuri atiri kathirini na mukaramani mwaurana niki imuria kuhurana kisikari urubwa na haki tukiro tuino giukira na mondo kathirini wako ae ke munyita guoko inya kahiriga yuga he sonda na diko ekisi ngona jajita tuona yuga he osonda ane ko ekisi ngona jajita tuona giukira na mondo kathirini wako ae ke munyita guoko inya kahiriga yuga he osonda ane ko ekisi ngona jajita tuona Yuga e osonda Adiko ekisi ngona jajita tuona. Thank you Santa Vega. Okay Nayo Kamudha maki Yede munewara Iguale Masiuria wedagia thoka tuende Wari kimia kiigwa mumero wania Kathie kirabu ndamuona kimuenda Masiwendo waku ni ukundwa kiga Akwana no nywe mweri takurio Izia vendera witago hamuini Dia dikuno kamuti ukaringa Santa Vega, thank you so much.
Etako foro wa Jenny Phyllis Katwiri. Masino nyende kuona mami wanyu ucio waciarire nyara ritawe Igwa. aigana neirie mutwe nginya njwiri wanja irio cia mwana ngai Masino nyende kuona mami wanyu We ni kuagana na we. Nona we. Umanyane muthenya. Steve Touch wage thank you so much kwa titi. Aha. Ye Masino nyende kuona mami wanyu ucio waciarire nyara ritawe Onanie. aigana neirie mutwe nginya njwiri wanja irio cia mwana mangai Bwana we. wendo waku ni njuraga weciria no nywe kurio aicia bendera bitagwo muini ndikunoka muti ukaringa india ndikunoka muti ukaringa Kuma mwena wa Mwethaga Gatundu. Joseph Wodia, thank you. John Murioki, thank you. Sino wa Uhuru Market, how are you doing? Gracie Nyabura. Ati Jomoni Tabue ndagaithia andu akawa arutha ici. Agaithia andu Facebook page ya Inoro FM live. Dakika ni 7. Sikia gita. Waka Mageneti no ndakwiraga uikarage uri mata waigutire wita ngai kianio tuko nikega mbaga wonage thigana ruhi kianio tuko nikega mbaga onage thigana ruhi Joan Shikebwa, Mama Kitaraj. Julia ndakwiraga Waga. ukire sanio hingure nduka wendie irio kanjuria kana ndi na hathara ona ria matano ni na nyau ndaiguo ngagikwirorera ona ria matano ni na nyau ndaiguo ngagikwirorera Ategetheria. unjiraga goko Nairobi ukaga uri mutari mbeca kwanyu no ta mahuti no thiaga na ciake na cikondogo no mbirwo atumagirwo Ucio danceri. Uria no gwetereirwo. thiaga na kau mbathogo no mbirwo atumagirwo Ebu. Aria mena live motwende dance ucio hana ati uria gwetereirwo ucio. Kiuno nayo. uthiaga kera ciaria kuni urahingura mbia saroka rumiro mbeca ngumbato Cio dancer witu mo. ukagutura kirabu uthaga karata na njomo Onehu. ukagutura kirabu uthaga karata na njomo I don't gamble. Sio Morini sasa. Morini wetu. Morini gojini. wathaka na romia Nairobi ukainuka kwanyu na maguru mahiga wihuirie mihuko Ndio waro huo. maguthi ukihuraga nugu cia mutito wa mene ngai maguthi ukihuraga nugu cia mutito wa mene ngai Maigana maurikia muhuko ni wakuo ni ruhuo. Warire na mbeca ciothe igithira. Kiro ikiharuruka kuharuruka. Nuri kindu tigitwo mwana witu. Akiria mahiga muhuko. na nigetha wiki ipumbi ri Yes. ugathi ukihuraga No na mahiga. Thabari nyihe. itige kuraiha muno Onehu. indi ria twe mathungu mutha-ini mega Dakika ni 4. Turenda mohoro muthi. indi ria twe mathungu mutha-ini mega ni ngwetagira muno muthavari
Ibudikandi yakwa ore museke Waguikirie njate cine kindacine Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa Aya Phyllis Igwere rajira geithia Juma mothe jigue wega Geithia muno muno Phyllis Igwere Sherry J asante sana aya ati Joma ikarale sikai morale wa wakari akiri mwena wazima mana asante wega Jomo twende nayo hivyo hivyo Mwari December nanda inaga Mombasa Togithie nawe ndire ndaigua wega uguo Ijo kia thayo ngoro-ini maya kwite Ngendirikania wendo wariganĩire Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa asante wega Raf Mwagu mwedia wa mawanya Ona gutwika ni wathomeire muno mbere ya arata akwa ti ndwekirwo wega ikwinyihirio kie namba ya thimu ndakurira kie nditi ya keri na kweli wendo ni umaga kuraihu riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa Egi muno jorage watu kadero ajiraje moto hamwe wega tawega thank you mego jugwa kibirige kari kibusubi wa kadhambi dan wadu thank you Shamara's finest nayo mwedi awanyo igwaro John Muki wagatakaine Thina e mami wakwa thina e mami wakwa mwendo ni danyitirwo tariki mugwanja hindi ya samba na ngioeroka miti asante dio tirenda moro muthi jomo tapita bithae amukira ndumiriri ino cia gukumenyithia nduire muoyo ndirenda mwendwa ni ndanyitirwo tariki mugwanja hindi ya samba na ngioeroka miti muthi wa juma tariki mugwanja munyendi ndathiete kamuku ngeonere mativa ndathitana nuthu ukigea bitika nginyitona ngiikio borithi kamukunji asanta kodwana itira waka mukoji ugiikio borithi kamukunji 1 2 3 kamata inda basi tabatuthie mwetha-ini ya mohoro na mburu tuonganga wanjoroge tugicokereria tukurute borithi kamukoji itagwo Jomwanya thira twe kuna faru wa Jeni and the band tugithi na mbere tabarira itu ya kuihuria muthenya wa kiruto Wednesday ni thakenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite Inoro FM na itahiriro ria umenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Onoro ni Inoro uhige nakae mugi ni mutare Inoro FM Inoro miaraho thaa kenda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo ithaa-ini riri Bunge Betty Maina na Mary Waithira wa Maua mathiete na mbere gutetera urutuiro wa thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza
moigĩte kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gĩtirĩ kĩratetha gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ ta ũrĩa mwaho wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩhunjia marĩtie marĩ mwena wa Maragwa, kũrĩa ningĩ morĩtie andũ ethĩ gwĩthemana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio mũthenya wa rũciũ. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ambunge Mary Waithera wa Maua na Betty Maina magomithanĩtie magana ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ mwena wa Maragwa hakuhĩ na kwa Dio, kũrĩa moete kanya kau gũthathaũrĩra mũingĩ marĩa thirikari ya UDA ĩreka na marĩa ambunge aya marauga nĩmo maratũma o maikare o kĩama-inĩ gĩkĩ. Thengia wa mũng'ethanĩro na nginyagia gavana wa gũkũ Murang'a Irũngũ Kang'ata ica-inĩ ikuhĩ kuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩtete thaha Murang'a na gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tumesema sisi serikali ya William imetufanyia kazi, na nimesema unaona hii kiwanja hata manyumba ilikuwa ya askari hapa ilienda ndio tupatiane nafasi ya Gakoimo International Stadium capacity ya 10,000. Ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya kĩririkano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa rũciũ, ambunge aya makoria andũ ethĩ angĩkorwo no nginya makanyita itemi magekaguo na njĩra ya thayũ. Kuamka kulipisha magari za wenyewe gotire kare ya neme, kuamka kwenda kuchoma supermarket hatutaitikisha, kuamka kwenda kuvunja maduka yetu ya watu hatutaitikisha. Maandamano mali mumageko duka ciothe ni cikura na magoka makamugurira. Hali unaweza enda kuomba usaidizi, gari ya Mkikuyu mwenzako ambao unaweza kuwa na mgonjwa uende ukaombe gari diapelekwe hospitali, unaenda unachoma hiyo gari ya Mkikuyu mwenzako. Maandamano ni Central Kenya. Saa hii tunaambiwa ate tutokeleze, ate tukuvia huko. Nani ataleta watoto wake pale? Ukiri ugo makĩũria mũingĩ kũhe thirikari ya UDA kũgerera President Ruto itĩna rĩake rĩrĩa wathani nĩguo kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mbĩkĩte. Kazi ni kazi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 48 nĩ arokire kũragwo nĩ mũingĩ uma na matũkũya maingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmũrĩ kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũhoro makĩria ugĩte mũndũ ũcio atongio ngereyo thutha wa kũhobanĩrio akĩiya mũtũngi wa gas na TV mũciĩ-inĩ ũmwe gĩcagi-inĩ kĩu. Kũrerĩkana thutha wa gwathwo aneana indo icio arutire banga na gũthĩgĩria gũtharĩkĩra mwene mũciĩ ũcio ũrĩa ũthandire mbuna gwĩtĩkwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũcokire gũtharĩkĩra mũndũrũme ũcio. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũndũrũme wa mĩaka 48 kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmũrĩ thĩinĩ wa wandi ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ oragĩtwo thutha wa gũkũĩrwo atĩ akoretwo arĩ mũici na akoretwo akĩiya thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ, Mũgumu-inĩ, Ngucuĩ nginyagia mwena wa Kanjinji. Mwanake ũyũ akoretwo mũici gwa kahinda karaihuma, na akoretwo agĩikara itũũra rĩa Ngucuĩ, agaikara itũũra rĩa Mũgumu-inĩ, na kũu guothe akoretwo akĩingatwo nĩ ũndũ wa wĩici. Rĩu nĩ erĩgĩte kũiya Ngucuĩ, akĩiya Meko, akĩiya ma-TV, agĩthiĩ akĩhitha gwake. No andũ maitũra rĩa Ngucuĩ mararakara. Kũringana na mũingĩ wa matũũra matongoretie nĩ Irũngũ wa Mwangi, Justus Nyamuhamugo arakorirwo agĩkorwo gwake mũciĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩnene thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmũrĩ kũrĩa ũrenda gũkorwo kĩo indo iria arakoretwo ĩiyĩte, no arakorwo akĩruta kĩbanga na kwenda gũkorwo akĩmatharĩkĩra. Ũndũ ũracũngĩrĩirie mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ marakara na gũcoka kũmũtharĩkĩra, no arakua agĩtwarwo thibitarĩ gũkũ mũtumia wake nake akĩgurario. Mbere ya mamũtandĩkĩte mũmatirathiĩte na mbara maramwĩrire aume amanengere indo iria akuĩte ciao. Thutha kuma we araumire anyitĩte banga na aramera ndarenda kũmona gwake nja. Aragiririe andũ kuoya indo iria irarĩ kũu gwake, na nĩrĩo andũ maranyitirwo nĩ marakara maramũtandĩka mena mũtumia wake, maracoka maroya bange wararĩ nayo maramũtemanga na maratema mũtumia wake guoko. Mũtumia arethara arathi gwĩta ithe wao nĩ tondũ maikaraga compound ĩyo ĩmwe na ithe wao. Rĩrĩa arokire nĩ arahotire gwĩta borithi cia Kanjinji na areta hendimeni wa Ngucuĩ, na thutha wao gũka maroka marauga mũndũ ũcio nĩ atwarwo thibitarĩ, na nĩrĩo rĩu arakomboreirwo ngari ateng'erio Kĩmbĩmbĩ thibitarĩ, arakuĩrĩire handũ hetagwo Hathamaka na Mang'a. Arakĩrio hinya nĩ andũ na maramũcuna bange ona maramũtemanga onayo. Kiriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũtirihĩre kũrĩa kabi-inĩ kũrĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matarĩirie bata wa ũkuruhanio harĩ maũndũ ma kĩmũthingi bũrũri-inĩ, hamwe na sekta iria marenda makuruhanio nĩ ya ũgendi ĩrĩa ĩkaga wega kaunti-inĩ ĩyo. Mendekithĩtie maheo mekĩa mawĩra
nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka makiuga marĩ na itemi nene magĩtema sekta-inĩ ĩyo rĩa Wacuka wa Kĩarie atũhingire matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Andũ arĩa marĩ na wathe kuma icigo-inĩ itiganĩte cia Kajiado nĩ mathaganĩtie gĩikaro kĩa hamwe gĩa kwarĩrĩria mĩeke yao rũhonge-inĩ rwa ũgendi o hamwe na gũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ watho wa mwaka wa 2025 na ũrĩa ũragitĩra ihoto ciao. So today's session is basically to be able to sensitize our community in Kajiado County to understand what is their role, how can they participate meaningfully, how can they get involved with other stakeholders like the tourism sector, the hospitality sector, community-based tourism organizations and community leaders. Maugete thengia ya watho gũtarĩria na kinyie ũrĩa mabatie kũgunĩka rũhonge-inĩ rũrũ, thirikari hamwe na anyiti itemi ũgendi-inĩ matirĩ mararutithia wĩra watho ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na tungeomba serikali na wale wengine wahusika waweze kutupa nafasi hata na sisi tuhusike katika kitengo hiyo kwa sababu ya kipato, kwa sababu hata sisi tuna nafasi yetu hapo katika jamii, hakuna mahali hatuna nafasi. And also ask our county government to also have good structures and implement the laws and the act so that we can even have 5% enacted. Na rĩu makĩenda rũhonge rwa ũgendi gũtigĩrĩra watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo na kinyi o hamwe na gũtigĩrĩra nĩ mathukĩrwo mĩeke ĩtiganĩte ya biacara, mawĩra o hamwe na gũtabania icera nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ. To ensure that they know their rights as from the Person with Disability Act 2025, to also be able to be involved in tourism ecosystem as business people, as employees and also as tourists themselves. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie, nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira, kũihũria nĩ kũihũria, ngorono ya wonjoria, ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motoko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ene ngari iria marihuthagira barabara iria rakwa ya Rironi Girigiri na Mai Mahiũ nginya Naivasha maririhaga ciringi 8 harĩ oro kilomita ya barabara iyo. Oni kuma na wiguithanio wa rũhonge rwa mũingĩ na andũ kĩũmbe wa kino wa barabara iyo ya kilomita 139. Rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenya yugĩte barabara iyo ĩrĩakwo nĩ kambuni ya China Road and Bridge Corporation CRBC na rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF kũrĩa citanyĩtwo kũramata barabara iyo kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Kenya yugĩte barabara iyo nĩ kũnyihia mũhatĩkano wa ngari, ũmenyeri wa barabara na kũgacĩrithia ũgendi kuma Nairobi na gĩtaro kĩa Rift Valley. Ngorono ya wonjoria. Arutwo amwe na mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kũhũthĩra mũtambo wa artificial intelligence AI harĩ kwagĩrithia mathomo mao hamwe na kwĩmathĩra ũboco handũ wa kũhũthĩra mũtambo ũyũ gũtabania waganu nenda-inĩ cia kĩrĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratarĩria. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma ũthundũri wa kĩrĩu Donatus Njoroge hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutwo kĩgiĩ mathomo ma artificial intelligence AI thukuru-inĩ wa Mount Kenya University. Arutwo hamwe na mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũhũthĩra AI kwĩguna. Na nĩtũroria arutwo mahũthĩre AI responsibly. Nĩtuonete andũ makĩhũthĩra AI gũthũkia andũ angĩ marĩtwa, gũspread propaganda, gũspread rumors, and especially mahinda matukũ gĩthurano. Nĩtũroria arutwo, nĩtũroria mbeũ njĩthĩ ĩhũthĩre AI wega nĩgetha imateithie, neteithie bũrũri, neteithie kambuni ciao na ona family ciao. Arutwo makiuga nĩ mahũthĩkaga maita maingĩ kũhũthĩra AI gũthũkanĩria marĩtwa. Currently AI is being used for the bad. For example, you can be able to look on the aspect of image alteration, whereby whereby a person is getting an image of a person, then being able to alter the looks and all that for it to appear like the person is somewhere else speaking another thing which was not intended by the original person of the photo. So currently we can, as young people, as the community, we can be able to leverage on that to use it for the good. Whereby one of the ways we can use it is by using it in our studies and also to do research. Oho thirikari ĩkĩũrio kũnyitĩrĩra arutwo hamwe na ikundi citiganĩte
iria cina maũndũ megiĩ ũthundũri na mũno makĩria wa AI. The government is really key stakeholder in terms of innovation. Young budding innovations and startups, they really need to have their hands held, get access to funding, access to experts, access to policy makers. Ngorono ya wonjoria Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Jomo wa Nyathira. Reke ngũririkanie kuona tũriganĩirwo, niĩ ndirĩ mũkabira, niĩ ndĩ Mũkenya kuma Mauti Kenya, niĩ ndĩ Mũkenya kuma Mauti Kenya. Asante wega chitago fauro wa jini tukinake muthenya wa umuthi wana studio runo rwa Kerweru ritagwo nie ndi Mukenya ni rutaruguria muthenya wa umuthi goko studio cia Inoro FM ndio aruga kundu kungeni hapa peke yake ndivyo mmesikia mara ya kwanza. Bas tukodhie live direct thina fauro wa jini tupigishie idhaa litoria kere tusonge nayo hadi tamati. Twende baba ado Facebook page ya Inoro shoka ile mujira muguthieteko. Mwendo gwita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendo na twana twitũ ithĩna waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathũkũme ningĩ Abidjan tikondoko nene rĩo gũkũ Afrika. Asante wega Recha Jenga Shomora Julia Wadaya tuko Kangara Biki Nudhia Rajida Jomo Cheki live ya online. Atondo ndani mwendo areke ngũtare hũthũ nĩyo menyerera ndũkana tuarĩtwo mwendo na ciana ciaku Agasumbĩ no mũrĩ itarĩ sumbĩ mũtirĩ mwaigua kuĩte ningĩ Abidjan tikondoko nene rĩo gũkũ Afrika. Chubaka Kita mimi nasikia vizuri haipata vilivyo shwa MK Muhambo. Okay live tunashare kushare sasa. Reke thiĩ mwendo areke thiĩ maĩrava reke thiĩ maĩ switi engereria tũburungo twakwa mwendo areke ngathũkũme ona ndakinya ngagũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩ ndakinya ningĩ Abidjan tikondoko nene rĩo gũkũ Afrika. Teja Mugabu Andũ arĩa me mũhahi meka nyama ona mangĩchikachikwo meka nyama ũndũ ateaga gwake na mũcene na gathiĩ ũteku ũngĩ na mũchene okera na tondũ nĩ machuruchuru ndũkake machuruchuru. Asante machuruchuru mũchene nĩ machuruchuru machuruchuru. Atigoko kwagarira. Good afternoon Kereka waga Stadora Githiri Gaddafi
wakasiona kiagithike harĩa hothe akĩrĩ mwena wa Kawangware. Mũndũ angĩkũrehera mũchene mũciĩ mũrute nguo ciothe mũike biriji memori ya mũhaĩ ĩtherũke wamuchomora gwĩte yes my boss na tondũ nĩ machuruchuru ndũkake machuruchuru mũchene nĩ machuruchuru atakuwa faulu wa jeni na jiraja mauga budi kuga ajuge kabisa. Nayo katiba jeru ithondekwo yambĩrĩrio katiba ya mũcene mũndũ akĩhea ndeto ciene akohoma isa na ivo koinye nui na tondũ nĩ ndũkake machuruchuru mũchene nĩ machuruchuru Jackie Muhambo maisha kuagira atire jama kwani unadoz zi bamuhariri irugare ya mamilioni pesa zane munine itwa sangite ukigangara mogetuo ndio ria mwendaine tuigaga murikaraga otandutura no twende mugatwetera divorce party twandikire uria mwatwandikire muturugire uria mwaturugeire norita riri mutiga agitwetie mbeca na kwahoteka mucokie hathara itu ndio ate maigwa makuithania na mundu na hau ati mugatigana ani mwakite hiki wa kanitha mutwite turi uria twarite amutongerie hathara itu tutaki push siachanie na huko king'ang'aini twakana hujaniria kioria kana he mundu ukigiria muhikanie gukiago no mwe no twende mukamwita mutana divorce aturie kana he mundu ngienda mwike oguo no twende mugatwetera divorce party utwandikire uria mwatwandikire muturugire uria mwaturugeire orita riri mutiga agitwetie mbeca na kwahoteka mucokie hathara itu Joki wa Karisha jaje mohunioni sikuoni mimi Ken wa Murang'a Shiro wa Kieres Paga. How are you doing? Sakaraja kiro wa Kairo. Thank you. No twende muririkane oria twahangite mbeca cigane mugure nguo yo hiki mutanatigana nguo mwambe mucokie tumisaririe muguri tucokie mbeca no twende mugatwetera divorce party mutwandikire uria mwatwandikire muturugire uria mwaturugeire orita riri mutiga agitwetie mbeca na kwahoteka mucokie hathara itu atiriri ni hega ona makiria. Thank you so much my cousin Magi. My cousin Magi kile mwana wa Kiambu, how are you doing? Mitaboni ya Inoro FM tunasonga nayo hadi tamati. Yetagojo mwanya dhira senior sergeant bayae divorce party mutwandikire uria mwatwandikire muturugire uria mwaturugeire orita riri mutiga agitwetie mbeca na kwahoteka mucokie hathara itu akire ni hega oguo. Thank you so much kibona wa Kiambu rori Nti Magi cousin Magi, how are you doing? Githiria my cousin muno makiria ajira jamaa tu hamo mitabu ina ina nakupenda tena sana kugerera hauko je adhubu hau mwana wa Kiambu atoto igwaro ipo kwagira nayo bago ikenera
Musariongenda mwaga gandari thikiriria Musariongenda mwaga gandari thikiriria Ndi nyendaga kwaria nawe ngaigua thoni Ndi nyendaga kwaria nawe ngaigua thoni no ti kendo Santa Musaria kaire tu kanini ikegari karia kwa Musaria kaire tu kanini ikegari karia kwa Ikahikie ritene mugogota na tondora Ikahikie ritene mugogota na tondora Tene mugethi utana tondora mugogo ikia mundu nayo very fast Musariongenda mwaga gandari thikiriria Musariongenda mwaga gandari thikiriria Ndi nyendaga kwaria nawe ngaigua thoni Ndi nyendaga kwaria nawe ngaigua thoni no ti kendo Ni gari ya kere tukiyuria ni tuyurie ni mwago wa kuihuria na Jomoanya Thira FM. Wendo ni mituki I tell you Wendo ni mituki rekengwire mwendo wakwa Wendo ni mituki rekengwire mwendo wakwa Ugesinjia no ngarurire ti ya Kenya kimwe Ugesinjia no ngarurire ti ya Kenya kimwe Asante wega Baoro aje ni Choma Studio sasa Igua gitama Igua magita Ana malaka tutiramedo muni Alia crash wangu pande ile ingine Chajita na miwani Muneze kine siaria mwendo Solete undo metheini ngurire njera Thaya kugeria muno mitambo ekaga Uria magedigithania na mwari wao Uria magedigithania na mwari wao Mwana riko ikwa mukiria kisi Mwana riko ikwira witareta Mwana riko igugurira karenda Tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Tambini mwendwa Tukitiwe menyaga uisama wa uki Urimi ni ruarui uki ni uri mwago Urimi ni ruarui uki ni uri mwago Atene mwana na hirukia muzika Mwana riko ikwa mukiria kisi Mwana riko ikwira witareta Mwana riko igugururira karenda Tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Tene mwana iranya muzinga Nachesha muzinga usione muzinga oke Achese mwana na muzinga Ai Tene mwana toka hapa wewe Mekena timeke wajeni nie nongo ima Akoro hewendo tambi nonga inukia gwakwa Urayuraga nega kiario warekara Mekena timeke vauro nie nongo ima Mekena timeke vauro nie nongo ima Mwana riko ekwa mukiria kisi Mwana riko ekwira witareta Mwana riko igugurira karenda Tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Ate mugore wa Kairo ni mwana Mwana uriku Ti mwana mugore Oe timu ciothe cia mithira na mithira ndakagwo nginya utuku karigwo eroragira kuna ni mwana Igwite ndagukariria nyona tharikana kaundu toi Kare gakuhendete munene
igua gita. Oh, ni mũru we. Oh, ni mũru. Kibusi. Gũkũ mwana no Morino wa production. Sio niwe mwana na tuhete gĩtĩo biũ. Kana kanyinyi. Na Winnie Musa. Mugure akona miaka around 47 49. Ona mathaka ma mohoro tiramenda. Mwago ngaria crash wangu ile pande ingine aki toa miwani baby girl. Kwa musi waku we muromu ikira mato baba na kanu tumie na menye nyumba de akagona ya wakine ikira mato baba na kanu tumie na menye nyumba de akagona ya wakine atere shiko kakenda super gaga muire tura wetu kinyake mwendo wakwa akurutire atura kari keno kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya kwenja thengenderu kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya kwenja jomoderu tumia we kona hau hanyitwo ni ruwa we hau hanyitwo ni ruwa ne guthukia amwe live no akarenge urenda kurutire gotire oe iyo ni thiri itu nawe munyedi ndukana ninge itherwo ati no undige andu mendugu matiuthaga karata ndukana tume ndware wa kubogotha andu mendugu matiuthaga karata ndukana tume ndware wa kubogotha kinya wenge mwendo wakwa akurutire atura kari ikeno kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya kwenja thengenderu kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya kwenja thengenderu mau madansa mana megwetereirwo te jama huwa kihuni ni ndiui keu kanyamu kinya wenge mwendo wakwa niwe bengia wendo wakwa munyedi iligo wega turukoro mwendwa matige utio ni ungi nisegeire mboca na ire ingi ikigia giutu mathabu makwa matingi utio ni ungi nisegeire mboca na ire ingi ikigia giutu kinya wenge mwendo wakwa takurutire atura kari keno kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya kwenja thengenderu kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya kwenja thengenderu akire ni hega aya jama huwa kihuni ringi njoke ndare ku are ikio kinyamu manya ndukamerie rurimi ndageria ukageria ki tahuga we ikanga we moriri ndio kwiruma twakana nduraga na maithori na ruo ngoro-ini ni maundu maria nyoneire muci uyu Ngai ni mwega ni aete thayu na kae umiriru kahota gutura ona ndukwiragwo mwiriria niwe muru muthenya wa mithenya nie no ngeriria ata kwiriria ni ukono ri ukono kageragia gukaya nie na ndiga kuigua
miaka mingi na andu ri bacoka kwanyua matiũĩ na kwa matiũĩ waigirio kirĩrĩrio rere twana twaku ona ndukwĩragwo mũrĩrĩria nĩwe mũru mũthenya mĩthenya niĩ no kĩarĩria nata kwĩrĩria nĩ ũkono ũrĩa ũkono ngageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua atia Ugore uniambie ukiwa sama ama tuseme hatutaki hiyo mohono ya madhako. Tutasema hatutaki tulisoma ya jana. Ikuje. Haya basi tawete vile wa 1 2 3 kamata enda. Abasa tuna fauru waje ni mwenye wa mothe mwenye wa Wednesday artist of the week. Ajira jamo tunasonga nayo vilivyo. Grace Nyabura mwenye nani ogeithie Terry Kimani Morino production nako sawa tena sana. Ni fauru amuhutia na riboro kugatu. Grace Nyabura the makini mutabu ine Shiro kakere the super girl nyote mkoko mitambo na watambua tena sana mule ado afata muno makiria tabati thomero mohoro ma mathako ni mundu gitwo mugure wakoriro thutha ucio tukatuinikiririe tabarira itu ya kindu gwitwo kuihoria tuna faulu wa Jeni mwenyewe tusonge nayo bas hai mugure Netuva wa mathako. Alright, abamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the super lady mugure wa Karuiro. Bururi uthiete na mbere gwithagathaga gukorwo ugithagania mururumo umwe wa mashindano mathi ma water rafting niyo ucoceri wa tutaro rũĩ-inĩ rwa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a akwambĩrĩria tarĩki 3 mweri ũkĩte wa mũgwanja kaunti-inĩ ino ya Murang'a. Mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ William Kĩnuthia akiuga wĩharĩrĩria wao nĩ ũrakinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. We imported 57 rafts through the Federation by the assistance of the ministry, and this will be a great honor not only to the Federation but Kenya. We have participating countries will be 32, but competing countries will be 19. So all over the world, that shows is a very big event. Makiria ma acoceri tutaro 50 ni magakorwo makirirukia bendera ya bururi magicagurwo weekend hituku rũĩ-inĩ rũrũ rwa Sagana amwe makioha thabarĩ kuma nginya miena ya kaunti ya Isiolo guka guku kugeria mweke wao. Rafting is not only a sport, but it's a business and it's work. We are asking you all to come to Sagana for the World Cup series. As I said, 19 countries. The world champions will be in Kenya. If you have never seen Italy, come. If you have never seen Russia, come. Japan, India, Morocco, Ghana, Nigeria will be here. Makiria mabũrũri 19 nimo makanyita itemi gũkũ mangĩ 20 magĩũka gũthoma igũrũ rĩgiĩ mũthako ũyũ mwerũ wa rafting. Nao athurimi a mathabu ma ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩama-inĩ kĩa Etubiri kana Kenya Aquatics nĩmehĩtũkĩtie ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ nĩ wahũthĩrire na ũkĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2023 gũthiĩ nginya mwaka wa 2024 makĩeheria ũhotekeku wa ungumia wa ciringi oro yothe. Kenya Aquatics yamũkĩrire ciringi mirioni 47.14 ihinda-inĩ rĩrĩ mbeca nyingĩ ikĩhũthĩka harĩ thabarĩ cia nja wa bũrũri no ĩndĩ kũrĩ na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Kũringana na riboti irekereirio ni kĩama gĩkĩ akaunti ciakio ciarũmbũyanagio nacio hĩndĩ ĩyo nĩ kamĩtĩ ya NOC ihinda-inĩ rĩu rĩa gatagatĩ wa mwaka wa 2023 gũthiĩ nginya mwaka wa 2024. Tugithie na mbere gabira gakagi gathiete na mbere na gukinyukia makinya mega kana nginyo thaka guku bũrũri-inĩ rĩrĩ refari mũhetũkie wa gĩkĩro gĩa FIFA Josephine Wanjiko acagũrĩtwo nĩ kĩama gĩa gabira thĩinĩ wa thĩ FIFA gũkanathakithia hĩmbĩtano cia World Cup airĩtu thĩ wa mĩaka 17 iria ikambĩrĩria tarĩki 17 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Ndũmĩrĩri-inĩ ya FKF ya kũngũĩra Wanjiko marauga gĩkĩ no kĩambĩrĩria na kĩonania kĩa wĩrutanĩria ũrĩ nĩ ũkoragwo na maciaro. Wanjiko akoretwo akiambatira ikiro rĩa mbere guthakithia na gukuruhanio thĩinĩ wa ligi nene ya bũrũri ya FKF mwena wa arume kũrĩ mwaka wa 2021. Wanjiko akoretwo akiambatira ikiro oro matuku ũrĩa marathiĩ. Nĩ ũmwe wa referee arĩa bũrũri ũretĩĩra gũkorwo nao na makinyũkĩtie makinya marĩa megwete na njĩra ya na mbere.
tukihungura ciĩgiĩ ngaragano-inĩ cia World Cup, athaki timu-inĩ ya bũrũri wa Morocco mathiĩte na mbere kũrũgama na mũgwĩmi wao wa bao Captain Achraf Hakimi ũrĩa igoti mwena wa Faranja rĩu rĩhetũkĩtie arĩ na thitango ya ũnyitani wa kĩahinya Juma yahĩtũkirie arĩ na thitango ya ũnyitani wa kĩahinya Juma hĩtũku. Hakimi agĩthakĩra kĩrabu gĩa PSG ararĩka kũnyita kĩahinya mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 mũciĩ-inĩ wa Paris mwaka wa 2023, ũndũ ũrĩa akoretwo areganĩte naguo kaimana. Mũthaki ũyũ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria timu yake ya mũciĩ ya Morocco harĩ kũmatha ũhotani gĩkundi-inĩ gĩa C, ona thengia wa kugĩrĩrio nĩ macambĩki na njĩra ya kĩnyũrũri ngucanio-inĩ itiganĩte. The Atlas Lions amandĩkithia ũhotani wao ũtukũ wa ũmũthĩ magĩthaka na Haiti mekũrũga gacũmbĩrĩ ka Group C, rĩrĩa onao Brazil marĩkorwo magĩtirikana na Scotland Miami Stadium mwena wa Miami. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League mugure wa Kariruru gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Tumefurahia mchezo uko mzuri, mchezo saizi uko hali ya juu sana. Na mimi kama ilivyo kawaida nashabikia timu zetu za Afrika ambazo ziko kule, especially Senegali na Morocco. Ni timu ambazo mimi nilikuwa nasipigia ukwato kabisa. Tuzidi kuunga timu zetu za Afrika. Mpira wa soka saizi kusema kweli uko juu sana. Watu wanajua kabisa mpira saizi umeenda juu. Inatupatia funzo sisi kama taifa la Kenya kwamba hatujatilia maanane mambo na soka. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugete nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Basa maũndũ makĩigĩte orogithe bota kĩu tukisonga nayo vilivyo. Ũguo nĩguo tũroka tũthiĩ tetera mũno gũtũ Paulo wa Jenny. Ndathi na mbere kũririkania atĩ mũthenya wa mũthenya na rwĩmbo rwerũ rũretwo nĩkĩ ndĩ Mkenya. Mimi Mkenya. Ni Mkenya. Thank you. Na ni moto kama pasi kwa kule ile place ya YouTube mwena wa Paulo wa Jenny. Thank you Grace Nyabura, twashokereria rĩu rĩngĩ. Tabu tutindike dakika za mwisho kipindi ni cha alala salama. Twende nayo Kemisiakae sigo ithano nani Paulo nyingire. Kemisiakae sigo ithano nani Paulo nyingire. De mwana wa ndigwa gwitũ nĩ Mũrang'a mũciĩ Kĩrĩa-inĩ. De mwana wa ndigwa gwitũ nĩ Mũrang'a mũciĩ Kĩrĩa-inĩ. Ona nyorokete ti mbeca cia hiki nĩ guoko kwa Ngai. Ona nyorokete ti kũigwo nĩ ahiki nĩ guoko kwa Ngai. Ine jugero ngemi marega mũrĩmo ikwe ngoma yoya na kwe ngoma ya mũtĩ ahikia Nairobi matienda ngoma no macoka gĩcagi ngoma ikaorera ikigo mũndũ ũrũme ikwenda gĩtĩo kigo mũndũ ũrũme ikwenda gĩtĩo. Kumandoka sete cia nyũmba ndiagaga na cia gwĩkenera. Kumandoka sete cia nyũmba ndiagaga na gũthiĩ mũgĩthĩ. Mũthoni akombirwo kanyamũ nĩ njomo akĩrĩha na irĩko. Mũthoni akombirwo kanyamũ nĩ njomo akĩrĩha na irĩko.
leu maranje thandie mwine ciako ankarega kumae kanyamu leu maranje thandie mwine ciako ankarega kumae kanyamu njugiro ngemi marega murimo ikigoma yoya na kigoma ya muti ahikia kanairo matienda ngoma o macoka gicagi amaikaorera ikigo mundu rume ai sawa ikwenda gitio igo mundu rume ikwenda gitio kipindi cha lala salama Farwa Jenny in the studio huko ni kwa Inoro FM ya kwa Nejo Mwanya Dhira Iguama Mwagatu tutachoma hii studio ukicheza na sisi. Mukwangora kwa jongae sedi sioka koina mugoyo tienda gutwarwa ari na license ari na mukwa kaina inia mato kwa jongae ti ikaukura waya muthonito ima oneru ruiro inagwatia kubata takiana ke anguku kura waya maina inata ima oneru ruiro inagwatia Ikeno mwageire na kyo kwa jongae indiria mwakeirwo kanyumba aria mwikundagira joyi na kuriagirwo cia choma na nie vaoro ndi muinagire ndi mwire jongae tiwa ira ikundaro jongae ti ikaukura waya muthonito ima oneru ruiro inagwatia kubata takiana ke anguku kura waya aina inata ima oneru ruiro inagwatia Santa Bidhamu adudu kumena wake gumoto hema mwana makeria jamo aya basi kidenyaga county tuko fiti na tolivye mwana makeria jamo wanya vile kama wa UK aya kama gira kama na karati na karo mama karo ka karati okay athuri ariothe mwendete mugoyo na ariothe mwendete gicadi na ariothe mwendete mwamboko kumuria mukage gitara kwa jungae ti ikaukura waya muthonito ima oneru ruiro inagwatia ubata takiana ke anguku kura waya aina inata ima oneru ruiro inagwatia ikubata takiana ke anguku kura waya aina inata ima oneru ruiro inagwatia oneho Wala bogwa Iguama Wala bogwa charara Oyo moko igwa wainaina ndi mwire ndari uthuna mundu wanga muigiriri kigenyo ndi mwire jonga etiwa ira ikundarungi jonga eti ikaukura waya muthonito ima oneru ruiro inagwatia ubata takiana ke anguku kura waya wainaina ta ima oneru ruiro inagwatia Santa wega Michael Jogwa kivuruge kare kibusuvi danwandu Ari mabeshto mamia Esther Du, how are you doing? Ngedi mburu to Julia wabaya miena goromia kothi akuthi na niguo uyura iso ya mura muthenyo mwe no gake toinie ithumbi wega muthenyo mwe no gake toinie ithumbi wega Kila du ndore mwene ido itire mwene ona thina nduka ekwimena Ngai nowe uwi itho yothe waigua ngiuga Ngai nowe uwi itho yothe waigua ngiuga
naguo rumia kothi yaku thina niguo uyu rwago iso ya muro muthenya umwe no gake atoinie ithumbi wega muthenya umwe no gake atoinie ithumbi wega idaitire mwene thina nduri mwene ona thina ndukae kwimena Ngai nowe uwi itho yothe waigua ngiuga Ngai nowe uwi itho yothe waigua ngiuga twakana Ng'ang'a Njoroge yako standby. Haya, shikilia 1 2 3 kamata inda tukuje tumalizie dakika za mwisho za mwisho unashiada wega thaa 10 mudogo tu Ng'ang'a wa Njoroge ni egugiuka nigetha twirire bururi ureli mutha mohoro-ini maitu ithari kihanda right ikihanda thaa 10 Ng'ang'a wa Njoroge egukumenyithia ati maabitha borithi kuga matire notithi mamukirite ya mirurungano kuma kuri mbeũ njĩthĩ muthenya wa rucio kiama gia icungwa gukomithia ikundi iria cirakungia uteti mubango-ini wa kuriha ngarama kuri andu aria mahutirio ni hathara ya mirurungano na mbunge Betty Maina na wa Maua maraiga kiama kia UDA ino kio koigi gicigo-ini gia Kirimaini ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu tugomane thutha wa ndagika 13 ciokite. macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Aya basi Fauro ajeni. Oi. My brother, thank you so much ni kwa gutikira guka thini wa tafarira itu ya kuihuria muthenya wa umuthi. Karibu sana. Gugitaria kino gitikira guka ucio ni undu wa gutiru na gwikenererwo. Ndakoinamirira. Ndirakurugamirira. Tu fry sana ndeka 12 na ndira gutinia ringi ndira tuthiete guo nginya kindu gitwo tafarira ya show. Asante. Wina kaundu gitwira? Ni no cokia gatho. Yes. Tondu wa gwitu cokia guku ringi. Asante sana. Na ngira mashabiki makwa thengio muno. Na rwimbo ni twarekia. Ni twarura mbalo. Twarekia rwikorera kwa YouTube. Yes. Demo Kenya. Mutikani mistake, don't mistake me. Just an ordinary Kenyan. Na Kenya ni itu ithua the. Itu miake hamwe ithua. So ma fans wangu kibia kule kwa YouTube. Follow wa Jenny Demo Kenya. Asante sana. Na weekend twathie dasi hali alironi. Good one. Thank you. Bas tumalizie twende nayo hadi tamati ya kurenga rege shabana na muthenya wa rucio nyije tagwo jo mwanya thira. Bye bye and bye bye for now. Twende kazi mpaka hadi tamati. Yakira galili kana ruse Odo wakwa uria twendanite wagirira rurigi kuguru-ini Odo aruse ukaimiria ndirisa niguo ndoka ngagucia rurigi aciari aitu matikamenye wendo makamenya wendo waimirira ruse ndurenda kunyona ya mwendwa ni turingiri uria tuthuire kuona andu mendanite niguo umene na niguo wanyendete riu ruce ndurenda kunyona iria naciura niciui wendo witu ona hiti cia rugongo rwa kwanyu witu mucii twakinyaga ciera nyitete njoero na niciande rirwo atia mwendwa ni turingiri uria tuthuire kuona andu mendanite niguo umene na niguo wanyendete undu aruce Ngai kania waika
witwe wa kiriganiro na ngeiganira ne ariganagiro yodainira ngai wakwa ruru hega thabari tutirithanĩtie hega thabari tutirithanĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri atiri ũndũ tanganja ngai wakwa hega thabari tutirithanĩtie hega thabari tutirithanĩtie. Aya gĩcimo na wothaya kwĩrejo mohuruma Johnsagatinda waberu wa Macharia ajaje mutwe hamwe muno wena wa Ndaragwa County jamathakĩra mũgithi wa Kajani indi nidane sokiata mundu konawe tawariganĩirwo nĩ niĩ Ngai ndũrĩ na mawadirika hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri atiri ũndũ tanganja ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie. Aya jemu nakupenda tena sana Mother Mudhomi. Johnny, thank you. Sauti ni tamu. Thank you Waweru wa Macharia Regi Grace Nyambura kabisa kumalizia Shamona Karawa Karatina. Amaki wa Babyloni so idia moyanano akiruta watho andũ themo inamagĩrĩre nusandira kamiseki na Abedinego makiuga matiko inamĩrĩra moyanano makioyo magĩkĩcua-inĩ rĩa mwaki arĩa marokire rũcinĩ nĩ mamenyire Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga ima mwaki Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga ima mwaki Ngai we mwaki uma mwaki we mwaki mwaki ũcinaga mĩakĩrie ĩngĩ ũkwĩhoki ona kũngĩhiũha atĩa ndangĩninwo Ate tutaki team showa akuje kesho kuna maandamano. I hope kila kitu kitakuwa sawa sawa tukienda kugea na gwika na kahiha andu othe tugoka wira twithukumire ithuĩ mahĩtũkĩtie watho gũtikahoyagwo no Danieli ahoyaga maita matatũ mũthenya makĩmũthitanga nĩ aroina watho makĩmũikia irima rĩa mĩrũthi mĩũtu akĩrarania nayo na ndĩmũtie arĩa marokire rũcinĩ nĩ mamenyire Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga ima mwaki Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga ima mwaki Ngai we mwaki uma mwaki we mwaki mwaki ũcinaga mĩakĩrie ĩngĩ ũkwĩhoki ona kũngĩhiũha atĩa ndangĩninwo. Asante wega dakika ni 5 watia utonengana na Bugu wewe rakigwa mitambo-ini nduri muhe license mwathani agocwo jomo agocwo nenehe anenehe haleluya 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 igwama akiwewe umeweka wapi roho yako umeweka wapi roho yako kwake Mungu au kwa shetani kwake Mungu au
kwa shetani. Umejivalia ngozi ya kondo. Me. Umejivalia ngozi ya kondo. Me. Ule ndani ni mbwa mwitu. Ule ndani ni mbwa mwitu. Iyo ni mbwa mwitu hotu. Ndio rako waitiranetie na itagi. Rocio tuyalirani ana weekend. Na Paulo aje. Naenda Liloni weekend. Siku hiyo wengi watalia. Siku hiyo wengi watalia. Watalia. Na kusaga meno yao. Watalia. Na kusaga meno yao kusaga. Umejivalia ngozi ya kondo. Me. Umejivalia ngozi ya kondo. Me. Mlendani ni mbwa mwitu. Mlendani ni mbwa mwitu. Mlendani ni mbwa mwitu. Mlendani ni Iluja Master John Geshoke anasema bye bye. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Kwa vile ulishinda wewe yu mwamba, Yesu ulishinda, wewe ni simba wa Yuda. Ulishinda, wewe yu mwamba, Yesu ulishinda, wewe ni simba wa Yuda. Ajabu gani Mungu kaniumba kwa mikono yako, pia mfano wako. Ni ajabu gani Mungu kaniumba kwa mikono yako, pia mfano wako. Kwa vile ulishinda wewe yu mwamba, Yesu ulishinda, wewe ni simba wa Yuda. Ulishinda wewe yu mwamba, Yesu ulishinda, wewe ni simba wa Yuda. Thank you so much for Jenny. Tusimanie mwena walilo ni weekend. Thank you. Asante kutodia we gathino tafadhali kuihuria. Tumemalizia ndio team showa wamejaa inadie area. Bwana tuko area. Bwana mkoaje? Tuko fiti, umetuimbia vizuri. Nice. We are very happy. Same. Sasa tuko tayari juu ya mambo ya kanisa. Leo tuko kanisani. Juu ya kesho. La hasha. Juu ya leo. Bwana. Inshallah. Kakuona. Basi dime ni amuhorona muri tonga ngawa joroge rudo shio tigira dini watafarira ya shwa officially jitagoja mwanya thira. Waboshi raigwa ngani torironi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Borithi kuga matire notithi mamukirite gimirurungano ire thugunditwo ni mbeũ njithi muthenya wa rucio kiama gia icungwa kia ODM gukomithia ikundi iria cirakungia uteti mubango-ini wa kuriha ngarama andu aria mahutirio ni hathara ya mirurungano na mbunge Betty Maina na Wamaua maraiga kiama kia UDA no kio koigi gicigo-ini gia Kirima-ini.
thank you to them because you cannot compensate life. It is just a matter of saying, recognizing that these people played a big role in the liberation of our country against oppression. No wiko maandamano ma thayo matari no itikaji wa thakame ona matari no ikia wa mahiga ona matari ma guthararia biashara cia andu aria angi. Mwanake akoretwo muici gwa kahinda karaihuma na akoretwo agikara itura ria Ngusue agaikara itura ria Mugumo-ini na kuguo thia akoretwo akingatwo ni undu wa wiki. Kuamka kulipisha magari za wenyewe gotire kare ya neme, kuamka kuenda kuchoma supermarket hatutaitikisha. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Komanda wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Isa Mohamud oigĩte matirĩ na ũteithio mamũkĩrĩte ĩgiĩ mĩbango ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthugundĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z mũthenya wa rũciũ. Na kũrũmĩrĩra ikinya rĩu oigĩte gũtirĩ ikundi magĩtĩkĩria gũthagania mĩrũrũngano oro yothe icigo-inĩ ciothe 17 cia ũmbunge gũkũ Nairobi. Abitha ũcio oigĩte nĩ mũgarũ na watho gũthagania mĩrũrũngano ũtarĩ na marũa kuma kũrĩ borithi nĩguo ũheo ũrangĩri. O ningĩ nĩ yagithĩtie kĩene ikundi iria cirauga nĩ ineanĩte mendekithia mao na notithi kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja wa Kĩroshe, akiuga rũtha rwa mĩrũrũngano rũheanagwo kuma kũrĩ ceceni ya borithi kũrĩa mĩrũrũngano kana kũrĩa mũrũrũngano ũratabanĩrio. Kwaragia na andĩki a mohoro arĩ gũkũ Nairobi kũrĩa eranĩire wĩheani wao arĩ kũrangĩra na kũgitĩra indo cia mũingĩ itigathũkangio nĩ mĩkora mũthenya wa rũciũ. We have not received any formal notification from any quarters in all the police stations within Nairobi and the neighboring counties. That means we are not aware of anything, and there's no need to violate the rights of others. Consequently, we don't expect tomorrow any gathering. We are committed to that duty. It is our mandate to protect life and property. Nĩ riboti tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri mathaa-inĩ macio mangĩ gũtarĩria ciĩgiĩ wĩharĩrĩria wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto icio nĩ atĩ andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z nĩ morĩtio magatabania mĩrũrũngano yao ya kũririkana aruna ao arĩa makuire mwaka-inĩ wa 2024 na njĩra ya thayũ. Nĩ mũgambo wa ikariko rĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga kwanagia mĩrũrũngano ya thayũ ta ya arutani, madagĩtarĩ hamwe na ikundi ingĩ cia mũingĩ. Maya mokĩte rĩrĩa onjoria aingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret moigĩte matikahingũra biacara ciao magĩtigĩra mĩkora ĩrĩa ĩthũkangagia mĩrũrũngano ya thayũ. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Benjamin Leting na Sami Njuguna arĩa marauga atĩ ũhoreru ũgakorwo ũrĩ kuo angĩkorwo mbeũ njĩthĩ acio nĩ magatwarithia mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ, na ningĩ magathiĩ na mbere kũria maabitha a borithi matikanahũthĩre hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo nĩguo gwĩthema kumĩra gwa ikuũ. Rita rĩrĩ reke tuonanie ta bũrũri atĩ no gwĩkwo maandamano ma thayũ matarĩ na ũitĩkangi wa thakame ona matarĩ na ũikia wa mahiga ona matarĩ ma gũthararia biacara cia andũ arĩa angĩ. Reke tuone maandamano magĩkwo ma thayũ na biacara cia andũ igĩthiĩ na njĩra ya thayũ ta ũrĩa twanona rĩu magĩka maandamano mao, ona kana aruti angĩ a mawĩra andũ mathibitarĩ-inĩ nitwanona magĩka maandamano mao na tutirĩ twahinga biashara cia. Naunga mkono maandamano yote ambayo iko peaceful, maandamano ambayo iko kwa katiba. Kila mtu ako na right kuenda maandamano, lakini tunataka ile maandamano kama hii ya walimu na kama ya madaktari, sio maandamano ambayo goons wanaingia ndani alafu wabore vitu. Fanya maandamano, uende mpaka mahali unataka kupea Christmas yako, peleka mpaka huko ndio serikali waone. Hata ukiwa naenda Harambee House, ukiwa naenda Parliament, peleka petition yenu mpaka Parliament huko kama mahali popote unataka, ndio maneno yenu iangaliwe. Sio mambo ya kuburuka amani kwa nini. Ona kũhana oro ũguo ahũri biacara amwe gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte atĩ matikahingũra mawĩra mao mũthenya wa rũciũ magĩtigĩra kwahota gũkorwo na ũthũkangia wa indo ta ũrĩa kwanakorwo gũkĩhanĩka mĩrũrũngano-inĩ ya mĩaka ya hau kabere. Kufuatia maandamano ambayo itakuwa ya Gen Z ambayo itaendelea, mimi mwenyewe sitaweza kuja kazi
kwa sababu nikikuja kazi na gari yangu ichomwe, mimi mwenyewe ndio tutaenda hasara, kwa sababu hakuna mtu mwenye atakaramia, hata kama ni insurance hawawezi kukaramia, na hakuna kazi yoyote ambayo tutakuwa nikifanya siku hiyo. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Na ciongo cia ũgitĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ igomanĩte na ahũri biacara na mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩguo kũbanga ũrĩa makagitĩra biacara mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. County Commissioner wa kaunti ĩyo Dan Kanimiyusu orĩtie andũ ethĩ arĩa makarũrũngana maranĩrie na maobitha a borithi nĩguo makaheo ũgitĩri barabara-inĩ iria makahũthĩra. Mwena ũguo abitha ũcio oigĩte marĩ ciamba kũng'ethanĩra na batoni ya nyanake iria ciĩyumagĩria gũthũkia mĩrũrũngano na kũbara biacara ciene. Eric Gĩthũĩ wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ahũri biacara Nanyuki ũrongoreirie makĩria ũrĩa mĩoyo na indo ikagitĩrwo kũngĩkagĩa mĩrũrũngano rũciũ. Tumeomba tukumbuke, tuwashe mishumaa, lakini tusifanye maandamano ya kuharibu. Wakati tunafanya maandamano hatuendi kasi, wafanyikazi wetu hawaendi kasi. Wale wanatusaidia, wale watu tunapatia kibarua wenye anapata shilingi 200 kwa siku katika biashara zetu, siku hiyo hata kula. Onjoria ya maugite angĩkorwo nĩ gũkarũrũnganwo o mangĩenda mũrũrũngano wa thayũ utakahingithia biashara. Wale wanauza nyanya na nguo, ile siku wajafanya kazi ni kumaanisha watakula. So wana biashara wote wamesema hii haitatufaidi, tutafuta njia zingine za kuaddress, lakini tutacommemorate wale tumeruzi. Onjoria matatu onao makinyitanĩra na ahũri a biacara angĩ makiuga matiraregana na mũrũrũngano ĩndĩ utafanio ũndũ utakarũgamia ũkui wa mũingĩ. Lakini shida ya Nanyuki ni kuona ati hawa vijana wanakuwa very peaceful, lakini ikienda kuisha ndio inaletaga shida juu ya gunsi. Sasa ndio zinaigilia hapo katikati nini maandamano ikielekea kuchida. Tumesema tukawa tuna timeline, masaa tutaanza saa gapi ama tutaanza saa gapi na ni barabara gani tutakuwa tukipitia na ni saa gapi itakuwa ikiisha. Kamishna wa kaunti no Dan Kanimiyusu orĩtie arĩa mangĩenda gũkarũrũngana mamenyithie maabitha a borithi nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao nao magatabania mũrũrũngano wa thayũ utagathararia wonjoria Nanyuki. Maandamano mengi katika mji huu na eneo zingine za Laikipia zimekuwa zikichukua mkondo ambapo kuna uvunjaji sheria mingi, na hakikisho ni kwamba tutalinda mali, tutahakikisha kwamba pia maisha yanalindwa, na yule yoyote ambaye atajitokeza kuvunja sheria, mkondo wa sheria lazima utatekelezwa. Gĩthũĩ wa Wairimũ, Laikipia. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mĩrũrũngano nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa icungwa kĩa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Oginga nĩanyũrũrĩte ikundi iria ciratetia mũbango wa thirikari wa kũrĩha ngarama ya hathara kũrĩ andũ arĩa manahutio nĩ mĩrũrũngano. Orĩtie atongoria mathengia ũteti mũbango-inĩ ũcio, akiuga bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩyo itũraga na ironda cia ngoro na meciria. Eranĩire gũtigĩrĩra bamĩrĩ ciothe iria cianahutio nĩ hathara ya mĩrũrũngano nĩ ciamũkĩra marĩhi ma mũigana wa ciringi bilioni 2 iria cirutĩtwo nĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria ikarũrũngana mũthenya wa rũciũ igathigatithia thayũ nĩguo gwĩthemana na hathara makĩria ya mĩrũrũngano. Might be able to just think of saying thank you to them because you cannot compensate life. It is just a matter of saying, recognizing that these people played a big role in the liberation of our country against oppression. But you cannot compensate a life. That is why today is important to us. As ODM, we have borne the brunt of the struggle for justice for our country. And we are not about to abandon that struggle. That is why our late leader Raila Odinga talked to the president, and one of the most important agenda Fatuma told you, that's the work Raila gave them to pursue the 10-point agenda implementation. Rũhonge rwa kũhũrana na wĩkinaĩ wa nenda-inĩ rugĩte bũrũri ũthiĩte hathara ya bilioni 3 rungu rwa mĩeri 3 kumana na wĩkinaĩ ũcio. Riboti ĩrĩa nĩyanĩtwo kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yugĩte wĩkinaĩ mũingĩ ũkoretwo ũrĩ marĩhi-inĩ ma ngungo, mĩkora ya kũiyũkia mĩtambo ya mbeca na njĩra cia hitho hamwe na gũthoga mĩtambo ya kompyuta. Honge cia thirikari iria ikoragwo na ũramati wa imanjĩka ndungu cia mbeca nĩcio ikoretwo ikĩrongoreria harĩ wĩkinaĩ ũcio. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretio
umetwo thutha nĩ Nyanza, Eastern Rift Valley, Central kũrĩa gĩcũa-inĩ oro ũndũ ũmwe na ithũĩro rĩa bũrũri. Abunge Betty Maina na Mary Waithera wa Maua mathiĩte na mbere gũtetera ũruti wĩra wa thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza, maigĩte kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Wilbaro kĩa UDA nĩkĩo kana gĩtirĩ kĩratetha gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ ta ũrĩa mwaho wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩhunjia. Marĩtie marĩ mwena wa Maragwa kũrĩa ningĩ morĩtie andũ ethĩ gwĩthemana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio mũthenya wa rũciũ ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Abunge Mary Waithera wa Maua na Betty Maina magomithanĩtie magana ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ mwena wa Maragwa hakuhĩ na kwa Dio, kũrĩa moete kanya kau gũthathaũrĩra mũingĩ marĩa thirikari ya UDA reka na marĩa abunge aya marauga nĩmo maratũma o maikare o kĩama-inĩ gĩkĩ. Thengia wa mũng'ethanĩro na nginyagia gavana wa gũkũ Murang'a Irũngũ Kang'ata ica-inĩ ikuhĩ kuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩtete thaha Murang'a na gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tumesema sisi serikali ya William imetufanyia kazi, na nimesema unaona hii kiwanja hata manyumba ilikuwa ya askari hapa ilienda ndio tupatiane nafasi ya Gakoimo International Stadium capacity ya 10,000. Ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya kĩririkano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa rũciũ, abunge aya makoria andũ ethĩ angĩkorwo no nginya makanyita itemi magekaguo na njĩra ya thayũ. Kuamka kulipisha magari za wenyewe gotire kare ya neme, kuamka kuenda kuchoma supermarket hatutaitikisha, kuamka kuenda kuvunja maduka yetu ya watu hatutaitikisha. Maandamano mali mumageko duka ciothe nĩ cikũra na magoka makamugurira. Unaweza enda kuomba usaidizi gari ya Mkikuyu mwenzako ambao unaweza kuwa na mgonjwa uende ukaombe gari ndio apelekwe hospitali, unaenda unachoma hiyo gari ya Mkikuyu mwenzako. Maandamano ni Central Kenya. Saa hii tunaambiwa ate tutokeleze ate tukuvia huko. Nani ataleta watoto wake pale? Ukiri uguo makĩũria mũingĩ kũhe thirikari ya UDA kũgerera President Ruto itĩna rĩake rĩrĩa wathani nĩguo kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mbĩkĩte. Kazi ni kazi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 48 nĩ arokire kũragwo nĩ mũingĩ uma na matukũ ya maingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmũrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Ũhoro makĩria ugĩte mũndũrũme ũcio atongirio ngero ĩyo thutha wa kũhobanĩrio gwake mũciĩ agĩkwĩrwo kũiya mũtũngi wa gas na TV mũciĩ-inĩ ũmwe gĩcagi-inĩ kĩu. Kũrerĩkana thutha wa gwathwo aneana indo icio arutire banga na gũthĩgĩrĩria gũtharĩkĩra mũingĩ ũrĩa ũrocokire kũmũtoria hinya na kũmũtharĩkĩra. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 48 kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmũrĩ thĩinĩ wa wandi ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ oragĩtwo thutha wa gũkwĩrwo atĩ akoretwo arĩ mũici na akoretwo akĩiya thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ, Mũgumu-inĩ, Ngucuĩ nginyagia mwena wa Kanjinji. Mwanake ũyũ akoretwo mũici gwa kahinda karaihuma, nĩ akoretwo agĩikara itũũra rĩa Ngucuĩ, agaikara itũũra rĩa Mũgumu-inĩ na koguo othe akoretwo akĩingatwo nĩ ũndũ wa wĩici. Rĩu nĩ erĩgĩte kũiya Ngucuĩ, akĩiya meko, akĩiya ma-TV, agĩthiĩ akĩhitha gwake. No andũ maitũũra rĩa Ngucuĩ mararakara. Kũringana na mũingĩ wa matũũra motongoretio nĩ Irũngũ wa Mwangi, Justus Nyamu wa Mũgo arakorirwo agĩkorwo gwake mũciĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩnene thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmũrĩ kũrĩa ũrendaga gũkorwo ũkĩoya indo iria arakoretwo ĩiyĩte, no arakorwo akĩruta kĩbanga na kwenda gũkorwo akĩmatharĩkĩra. Ũndũ ũracũngĩrĩirie mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ marakara na gũcoka kũmũtharĩkĩra, no arakua agĩtwarwo thibitarĩ gũkũ mũtumia wake nake akĩgurario. Mbere ya mamũtandĩkĩte mo matirathiĩte na mbara, maramwĩrire aume amanengere indo iria akuĩte ciao. Thutha wa kuma we araumire anyitĩte banga na aramera ndarenda kũmona gwake nja. Aragiririe andũ kuoya indo iria irarĩ kũu gwake, na nĩrĩo andũ maranyitirwo nĩ marakara maramũtandĩka mena mũtumia wake, maracoka maroya bange wararĩ nayo maramũtemanga na maratema mũtumia wake guoko. Mũtumia arethara arathi gwĩta ithe wao nĩ tondũ maikaraga compound ĩyo ĩmwe na ithe, na ithe wao rĩrĩa arokire nĩ arahotire gwĩta borithi cia Kanjinji na areta hendimeni wa Ngucuĩ, na thutha wao gũka maroka marauga mũndũ ũcio nĩ atwarwo thibitarĩ, na nĩrĩo rĩu arakomboreirwo ngari ateng'erio Kĩmbĩ
mbembe thibitari arakuiriria handu hetago hathama kana manga arakirio hinya ni andu na maramucuna bange ona maramutema nayo. Kiriboti Noro FM kuma thini wa wandino ya Murinduko Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njetago Johnson Mureithi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tutirihire ukabini kuria andu aria makoragwo na mawathe kuria kaunti-ini ya Kajiado ni matariirie bata wa gukuruhanio hari maundu ma kimuthingi ukuria-ini wa bururi hamwe na sekta iria marenda makuruhanio ni ya ugendi iria ikaga wega kaunti-ini ya Kajiado. Mendekithitio maheo mweke wa kuruta wira nyanjara-ini cia nyamu cia githaka makiuga mari na itemi nene magitema ta uria wandiki kana mwandiki witu wa Cuka wa Kiaria aratumenyithia. Andu aria mari na wathe kuma icigo-ini itiganite cia Kajiado ni mathaganetie giikaro kia hamwe gia kwaririria mieke ya ruhonge-ini rwa ugendi o hamwe na gutaukwo makiria uhoro wigie watho wa mwaka wa 2025 na uria uragitira ihoto ciao. So today's session is basically to be able to sensitize our community in Kajiado County to understand what is their role, how can they participate meaningfully, how can they get involved with other stakeholders like the tourism sector, the hospitality sector, community-based tourism organizations and community leaders. Maugete thengia ya watho gutariria na kinyie uria mabatie kugunika ruhonge-ini ruru thirikari hamwe na anyiti itemi ugendi-ini matire mararutithia wira watho uyu uria kwagiriire, na tungeomba serikali na wale wengine wahusika waweze kutupa nafasi hata na sisi tuhusike katika kitengo hiyo kwa sababu ya kipato, kwa sababu hata sisi tuna nafasi yetu hapo katika jamii, hakuna mahali hatuna nafasi. And also ask our county government to also have good structures and implement the laws and the act so that we can even have 5% enacted. Na reu makienda ruhonge rwa ugendi gutigirira watho ni urarumirirwo na kinyi o hamwe na gutigirira ni mathukirwo mieke itiganite ya biacara mawira o hamwe na gutabania icera nyanjara-ini itiganite cia nyamu guku bururi-ini. To ensure that they know their rights as from the Person with Disability Act 2025, to also be able to be involved in tourism ecosystem as business people, as employees and also as tourists themselves. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kiaria. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi